Yesu Kristo. Thaisi ni hindi araku ni muku bado. Arambirwe ira. Umuthika. Na ndiraumira bara ira ndirakora andu merunganite bara. Itago njira mutharaba. Ndirerwo iyo na ni wathi njira mutharaba ndiakira reke na ningiga video post ya ndona ni mamenya ni nyuma njira mutharaba. No riu nawe muthikiririe ne ngwirire ndina mbeca ciaku we urathi hari *710# *710# ukaingira hau hena tuthanduku tuthandatu ukahuria kamwe ri niko kena mbeca ciaku ngiria munyakana wega woguo ri ni ati ukumenyera hau kiria wahotana na wathaka ringi na ringi ngakumenyithia ithari riri ritanathira ugakorwo kinyugutirwo kindu gigwitwo bonus ya ciringi 30,000 na mundu gwitwo riri wakasungura guku akasungura akasungura no ni muini uyu na rwimbo ri ni munataka kona tutituna na 1-on-1 haya serious is a great friend of mine na makatutituna na kabona ndakena muno gukuona ndakena na uhuri waku wa gitari ngoretwo ngiuga muno na ngero na Paulo muthaki gita muno ni meraga yes we have you as among the 5 aria jo yahuria gita wega solo lead guitar agikuyu thank you so much makeinaga I appreciate makahura makeinaga riu ri yes tombe tuigue wakasungura tuigue wakasungura tutanaingira ri reke ginya ngethi cia Eric wa Fanaka Real Estate ajirani koko mitambo sana ndimugeithie sana nigetha wakasungura nake tuigue nake agututwara naku na ni mwageithio ni Lilian Wasaki ni twageithika sana Lilian no ngiguonete na acio angi othe ni ngo mathoma baadaye haya leta kitu Endire tuturere akari mwe tukagerero karekine ke mwana ndeinuke ne kwaga gwicurania Endire tuturere akari mwe tukagerero karekine ke mwana ndeinuke ne kwaga gwicurania na mamogetha mawendo witu nawe ni uiki muingi wionere iyo ya ndagwa cia kura igethwo na mamogetha mawendo witu nawe ni uiki muingi wionere nakona jeni acio mothiaga thiritu nao acio moreaga tundu mwenao nĩo megũtũma wendo witũ gĩtĩte tondũ ndingĩhota gũkirĩrĩria ũyũ nĩ mũgogo anjigĩrĩire rĩrĩa gũthiĩ ndũnyũ kana nduka-inĩ igagwoke gwetha taboriji mwendwai andũ ĩkĩrwo mbugi kana gĩcũĩ ũmenyekage nawandorire ũkĩnjagĩra bata angĩkorwo nĩ ũĩ ndĩkĩraga mũtwe ũkamenya nĩ wahikire watũmanĩrwo itegai tondũ waiyũhire tathathi wa mwonjo ndĩrecirĩtie ngũhũre kũmunya igego nĩguo wage magego ma gũthekia rũme ndĩrerwo nĩ aciari akwa wĩra rĩrĩ ona maigo nyamu mweri ũrĩga nĩ wĩroragĩrwo
ukahaka mwendo aina uwe muremi aina guoko Musore moduri umekago na inoro kanoro gakwa waikiria keiga no ketera kere puniria dara cheke asianina mwaka nejuranago Wato Lego siara isi tiodo munene Usame atirio dhamaki misiri Akiugata mugate oke motoria muoyo Kendo kiria kioma no thayo wa ngoro Tare mwatie Koko heka ida Yaki wesirie Ojira kana mwedwa Yoko jiga na dhayo Ikondo diketora Tena siagago Kamuana jeni Keria baru Jeje Namusoka Ajabu mitambo-inĩ ya kameme kayũ kamwe ciagetwo wa Kasungura aka nĩ koru no kaine mũndũ wetwo Julius Mongai namba yaku yambĩrĩirie na 0717 iko pesa bonus ya ciringi 30,000 nĩ ũndũ wa kũingĩra harĩ ha star 710 hash na ũgacagũra gathandũkũ kamwe na nĩ wathaka maita maigana ũna onawe mũthikĩrĩria agĩrithia Easter yaku gũthũka harĩ ha star 710 hash ũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca Mũkui nĩ mandaiguaga mbugi ũragĩrwo kĩng'ora na ndangĩigua okaga nyina akomete arĩ mũkũ okorwo nĩwe cukari ndikũnyua agĩthiĩ tũcemanagĩrie bara nyĩndigwo nĩ kũrera ciana ciakwa wendo nĩ tugati wa mũndũ ũmwe athira ndikwĩrigĩrĩria rĩngĩ na ngũmenyithie twĩ live kũrĩa mwena wa Facebook Kameme FM official fan page Gorere na furoni Kae dangire migweta ya chege Erega kuchera thierumu yakwa Atene konunga gereria njovi Egethie tucemanagerie bara Nyedigo nĩ kũrera ciana ciakwa Wendo nĩ tugati wa mũndũ ũmwe Athira ndikwĩrigĩrĩria rĩngĩ Njĩra thiĩ rumu yakwa ndendeithio nĩ hira muore aburũka nĩ ũĩ ndakoretwo agĩa obici ona nĩ iremetirwo kĩrabu-inĩ egĩthiĩ tũcemanagĩrie bara nyĩndigwo nĩ kũrera ciana ciakwa wendo nĩ tugati wa mũndũ ũmwe athira ndikwĩrigĩrĩria rĩngĩ Ithuĩ nĩ twagimarire mũcuba no nyuire na gĩtũmi na korwo he kĩndũ ndĩrathũrima kĩgũre kana iwe kĩgũre gĩthiĩ tũcemanagĩrie bara nyĩndigwo nĩ kũrera ciana ciakwa wendo nĩ tugati wa mũndũ ũmwe
wathira ndikwĩrigĩrĩria rĩngĩ nyinaga wĩra mweri ũmwe Gĩthumo ndũkona ithandũkũ ndũngĩnjaũra na ngeithi ngĩgagio nĩ my sweetie. How are you? Welcome home, daddy. Wegethie tucemanagĩrie bara gĩthigo nĩ kũrera ciana ciakwa wendo nĩ tuge ti wa mũndũ ũmwe wathira ndikwĩrigĩrĩria rĩngĩ ongarĩra twĩ nawe mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ ũcio tagwo wa Kasungura na andũ nĩ maroria mzima eko Mama D nokorwo nĩ ũranjigua hata we kuja uchape muziki oko aini tũrĩ aingĩ wa kameme kayo ka mũingĩ cihandĩte wega thaa 7:28 Kameme kayo ka mũingĩ na Kameme TV Chuma mothie no turakurehera mũgithi wa WRC Korea Heritage Resort Naivasha. Mũgithi wa WRC ũkarumio nĩ Waithaka wa Jane, Joyce Wamama, Tony Young na Ngaroya Junior. Juma mweri 3 mũthenya ũcio ndũkariganĩra Japanese no ĩrĩa yanyendire maũrũ andĩkĩire kanitha Filipi Ega ndawari tutirithanĩtie. Special appearance ya Baby Top, Chef Gathemba, Koni wa Thoita, Gathaya Dennis, Gatonya wa Mbogwe Men, Mansaimo na Kata. Koigera WRC Mũgithi no matano ma Jomo. Regular na VIP ni 1,000 shilling. Oh yes, mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Welcome back. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Lydia wa Maathai. Ũranjĩra Gathuke ako chonjo sana. Mũndũ gwĩtwo kama wacha hapo. Ũranjĩra wa Kasungura ako top. Asante. Na kũmenyithia atĩ ũmũthĩ ũtukũ weekend ĩno ya Pasaka ĩrĩ haha na mũrumo mũnene mũno makĩria wa Safari Rally. Ni form ya weekend ĩno nĩ Safari Rally. Action ino irambĩrĩria kana yambĩrĩirie mũthenya wa Thursday na no ĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Kasarani na mũthenya wa ũmũthĩ mũrurumo ũyũ wĩ harĩa kũndũ kũretwo Spectator Stage at Soisambu 2. Asante. Na thutha ũcio kiumia tarĩki 31 mũthenya wa rũciũ nĩguo tũgakinya mũthia wa action ĩno kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Hell's Gate. Twende Safari Rally 2024 tondũ Pasaka ĩno form ni Safari Rally. Ũhoro mwega makĩria nĩ atĩ K24 TV nĩ marathiĩ na mbere gũkũrehera maũndũ magĩkĩka live on ground o kũrĩa guothe ũrĩ. Ũmũthĩ wĩrorere flag off ya Safari Rally ici kũrĩa mwena wa Naivasha. Thaa 7 na ndagĩka 30 mathaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretwo nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani wa Mataki nĩkũmenyithia ene Broti arĩa matarĩte marĩhi ma tĩri na ng'ombe nĩ maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti marĩa matarĩhĩte o nginya mũico wa mweri wa gatatũ. Nĩgetha ũrekerwo ndoco ĩno ene Broti no nginya marĩhi ma ng'ũndũ na tĩri o ta ũrĩa mendekithĩtio nĩ watho. Marĩhi nĩ kũgerera bank account ya sub county kana kũgerera county government pay bill nĩyo 868222. Ũhoro makĩria no ũhũre hotline 0103 000 888. Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Kagari 92.3 FM. Kameme kayo ka mũingĩ. Simply for the best.
biacara yakweria ndari nayo ikioyo naguo ni uki urenda tutigane biacara harite na ndurenda kuiguithio oire turirikana nakuoneire gikomba njukite kugura mitumba thie kendie thika urata wa mitumbo gukagituika wendo naguo wendo giciara nyina na ithe wa maitu Wairimbo Wabiria kono gwati ona ngari igitoga hindi yo ngiririkana ndiathimite wiro namenyire nĩ kuoma hĩndĩ ĩrĩa wanjĩrire ũrimũ kaga thutha na rĩkorwo nĩ wai ndĩrakũrora kona maica marĩa wendaga no nyandĩkirwo wĩra kĩganda-inĩ kĩa mbeca ogweketwo hũrane niĩ njoke kũrĩ maitũ tondũ no gũkorwo wakwa nĩ hĩndĩ ena tharĩ turirikana ndiaciarĩtwo na kĩndũ na ndigakua na kĩndũ kũgeka endi waku ndĩrakũrora kona maica marĩa wendaga no nyandĩkirwo wĩra kĩganda-inĩ kĩa mbeca ogweketwo hũrane niĩ njoke kũrĩ maitũ tondũ no gũkorwo wakwa nĩ hĩndĩ ena tharĩ ndikage ironda cia nda nywagira thiaca ngakakoma ta mumo ndirĩ kũhoya kũiganĩra ndikage ironda cia nda nywagira thiaca ngakakoma ta mumo ekwĩrania wega ũcio etagwo wa Kasungura wakĩigua tarandekire oho hihi we nĩ wĩingĩrire harĩ ha star 710 hash star 710 hash wacagũra gathandũkũ kamwe harĩ tũu tũtandatũ twĩ hau ndũguthũke ho itanarĩkia ithaa nahota gũkorwo we nĩguo kwamũkĩra ka bonus ka 30,000 Kenyan shillings Kuani tukite twendane kiugero munene igĩhũrwo ta mũici kana ta mũrogi wendo rĩ thĩna irĩaga na mbugi ona kũrĩ ũgwati no twendanire irĩaga na mbugi ona kũrĩ ũgwati no twendanire mwekiraga ngakĩruru mũkwo nĩ haronda hũrirwo nĩ aciari akuani tukite twendane kiugĩrwo munene ĩkĩhũrwo ta mũici kana ta mũrogi wendo rĩ thĩna irĩaga na mbugi ona kũrĩ ũgwati no twendanire irĩaga na mbugi ona kũrĩ ũgwati no twendanire kĩa ngũkũ ĩyo harĩa weani ndokaga ngeitha rĩrĩa mbuya igirwo gĩkirio na ihenya wagĩkoranenie ũgĩkĩhĩmbĩria mwendo akĩrĩra ũkĩmera na iyo matigakũragĩre kĩndũ waku nĩ wendo ũkĩmera na iyo matigakũragĩre kĩndũ waku
ene wendo egithi twendiga na ndujeterera wa makione gutu ugikiona ruhia na ni uwitha ni ukiri marungo kuri urenda ndege na kuri uraririo nirio cianda gutiri utendaga no ningĩ kĩrĩa kĩoma thĩno mũnyaka gutiri utendaga no ningĩ kĩrĩa kĩoma thĩno mũnyaka mbũri ndiunĩkaga thũndu yunĩkaga ĩrĩa njega ya igongona kĩigua atĩ nĩ ani wehagĩra bata kĩigua atĩ nĩ ani kũndigĩra ciana thiĩ na rũme bye hani kũnja mbũri na rũa thiĩ na wega bye hani kũnja mbũri na rũa thiĩ na wega akĩambie nĩguo kwĩgwatĩra passport ya mĩtheko ĩtarathira na ikĩro thĩinĩ wa Star Times Easter ĩno Solulu nĩ kũrĩhĩra nĩguo wambatĩrio ikĩro twĩna mĩthako ya ciana nene ona nini mathako ma gũkenia na movies njega takĩ telenovela cia wendo documentaries thinema cia reality na iria ithondekeirwo o gũkũ bũrũri-inĩ. Nimekuwa so overjoyed mpaka I actually forgot what I wanted to say. Rĩhĩra package ĩrĩa thĩinĩ wayo na wambatĩrio gĩkĩro harĩ ĩyo ĩngĩ harĩ mweri ũmwe wĩkenere na family. Download Star Times on app na ũcanjamũrwo makĩria mathaa mothe handũ hothe. Star Times, enjoy digital life. Kameme Classifieds. Kentank nĩ itangi rĩtambũrĩkanĩte bũrũri mũgima ta itangi namba ĩmwe. Itangi rĩrĩ nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Kentank rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itangi rĩaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itangi rĩa Kentank ũmũthĩ hardware o yothe hakuhĩ nawe kana ũgũre online kũgerera www.kentank.co.ke. Ũhoro makĩria hũra 0707 490 699. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020312110 kana 0707670977. Oh yes, mitambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Welcome back. Nĩ ikereka rĩa mũico akĩigũrĩa twagĩtwarithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Kasungura na ngũmenyithia we ũrenda sikiza tune tũma ndemwa N kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free ndũrĩ kĩndũ ũraregwo na watũma nĩ gũtũmĩrwo ndũmĩrĩri kuma gwa Safaricom ĩna ndeto makĩria. Tũma ndemwa N kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free ndũrĩ kĩndũ ũraregwo ona kĩ. Twende kamwana. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Mwendo ndakwendire muno nayo kinyania na cieko nĩ ũnyenda ithuĩ wakĩrĩhiti ũgekĩra rwa rwa ng'ondu Ngai nĩ mũgania hingũrire maitho itheko na mondo nĩ oĩ nĩ indawa ndehagĩrwo indĩra mũhuko ta njũgũ karanga manjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩka na thabibũ ũrĩa ngĩwendete ta macũ na iembe ũrĩa ngĩwendete ta macũ na iembe.
kunywa muchuba mugithekaga na rume na cicianĩri gwacoe no maithori Ngai ũrĩa mũtũra muoyo menya ndakĩrĩ njereri na thĩ ũrĩ agĩrwo thĩ na weterere ithe kuna mũndũ nĩ oĩ nĩ inda ndeagĩrwo indĩra mũhuko ta njũgũ karanga anjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩngana thabibu ũrĩngĩ wendete ta macũ na iembe ũrĩngĩ wendete ta macũ na iembe Mwendwa gũita maithori-inĩ rĩrĩa nyoneirwo wĩra nĩũĩ ũrĩa twanarĩa thĩna mwendwa na twana twitũ thĩna waku na wakwa na ciana mwendwa reke ngathũkũme Abidjan ti kũndũ kũnene rĩa gũkũ Afrika na tondũ ndathiĩ mwendwa reke ngũtare ũthũ nĩoĩ menyerera ndũkanatuo rĩtwa mwendwa nĩ andũ a gĩcagi mũgĩaga chumbĩ no mũrĩ itarĩ chumbĩ mũtirĩ mwaigua kuĩte ningĩ Abidjan ti kũndũ kũnene rĩa gũkũ Afrika Nathiĩ mwendwa reke ngũtare ũthũ nĩoĩ menyerera ndũkanatuo rĩtwa mwendwa nĩ andũ a gĩcagi mũgĩaga chumbĩ no mũrĩ itarĩ chumbĩ mũtirĩ mwaigua kuĩte Abidjan ti kũndũ kũnene rĩa gũkũ Afrika Abidjan ti kũndũ kũnene rĩa gũkũ Afrika Kemana Mondo selesai? Ke rumahnya Esusu. Tokagoko akirira otoke akiri tondũ thĩna ũrĩa ũrĩ naguo no ũthirĩire ioi na gũkanie no kanĩke oro nĩ ũrĩ matũririkana mondo ene ndikagio njara mwanake atũire ũmĩtie nyeki aitũ kĩhingo-inĩ warĩirwo nĩ nguru ici tũnginya igĩthira maĩ no tuĩka mũbatari manaconokaga mũgũnda wene ndũiragwo tutitiruo mwanake tuigĩa gũkwĩra ũguo nĩ gũkũiguĩra thandũ no rimũ ũrĩa ũrĩ naguo nĩ ta nithano nanu gũtarĩ kĩara kĩa mahiũ na thũcĩrwo mũgũ ũrĩra cagĩrio mbũringa gũthwo nĩ gwakwĩrio atũire ũmĩkĩnyeki aitũ kĩhingo-inĩ warĩirwo nĩ nguru ici tũnginya igĩthira mayo na gũtuĩka mũbatari manaconokaga mũgũnda wene ndũinagwo tutitiruo mwanake George Zairo nyondo wa kuingira harĩa ha star 710 hash wengiritha ate handũ George Zairo namba yake yambĩrĩirio na 0713 ĩkarigia na 559
Yesu ni gwende wewe wako Uoro wame Ni wani nire Muhonokia wakwa Ukihonoki Na riu ni ngukwenda Ukira mbere Na riu ni ngukwenda Ukira mbere Tondu ni wambire Unyenda mbere Tondu ni wambire Unyenda mbere. Thank you niko soka musie. Asante. Dewa thecereirio mũtĩ igũrũ mbia ya mĩigua nĩwekĩrirwo nĩwathecereirio mũtĩ igũrũ thakame gĩitĩka matihia-inĩ mbia ya mĩigua nĩwekĩrirwo na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩ wambire ũnyenda mbere tondu ni wambire unyenda mbere. Ingetura muoyo ona kanangu no ndiri kwendaga na ndigatiga gikuo gigathira tutiguona na riu ningũkwenda gũkĩra mbere na riu ningũkwenda gũkĩra mbere tondu ni wambire unyenda mbere tondu ni wambire unyenda mbere. Ndũngĩka ũguo twĩna mũthoni wa wanja nĩ twaigua twahinyĩrĩrio mũno nĩkĩ na mũndũ ũgwĩtwo John Chege John na mũndũ ũgwĩtwo Lilian wa Saki macio mathaa nĩ mategera rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ-rĩ ngwĩciria tũkambĩrĩria na kĩgoco ikweli ũmũthuthinai na kĩgoco atĩ ta rĩu ngũkĩendete kũina rũrĩa rwa rĩrĩ o rwa thakame rũrĩa rwa mũigai-inĩte rwa kĩrĩa thogora wa muoyo hutie ibungo igĩrĩ we Kioko nĩngwĩra nakwambia gaukae masaa twende thogora wa muoyo wathogorirwo nũ na ndiarĩ wa muoyo-inĩ ndiabatie gũtũra ndagĩrĩirwo gũkua ndiarĩ wa muoyo-inĩ ndagĩrĩirwo gũkua tha ndaiguĩrĩirwo ngĩrekerwo mehia inĩ gitũ ti mbeca-inĩ citũ nĩ mũtharaba-inĩ mũtharaba-inĩ nĩo thĩna wakwa wothe wathithĩire gĩkeno gĩakwa na ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire ndĩmwe mũgendi akĩona thĩna wake akĩũria mũhunjia woro ingĩgĩteithĩkania mũhunjia woro akĩoya mũgendi akĩmuonereria mũtharaba-inĩ kĩo-inĩ gitũ ti mbeca-inĩ citũ nĩ mũtharaba-inĩ mũtharaba-inĩ nĩo ndarutire thayũ wakwa wothe gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire karuba. Aya, rũngĩ rũmwe rwa Easter rũmwe special request rũngĩ rũmwe rwa Easter rwa Easter ameniweka huru kweli naiba sasa haleluya kwa msalaba nimepata kuto
kutoka katika utumwa, ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Although niyo muthe no igua tatu ekwo Justice. No. No, there is no. Nyimbo itatu tucia kigoco. Imagine kwaja aina ifungo nuthu. No ni tukwa beti na kio. Tukini theru mwe. Ruriku. No rere. Taboti hanini. Bururi wa Kenya ni uthiete na mbere na kugomerwo ni wagi wa irio. Na nikio Dhahabu Land Limited ni maragwita unyite itemi hari urimi mwena wa Malindi. Ni mari na project eretwo Zuri Farm eriganitie na project ya Galana Kulanu varavaraine ya Salagate Bypass. Maego kutithina ni Amusameta Lake erithine wa mugondo uyu, na ningi noho Galana River ehitukeire. Zuri Farm magaite na acres hari urenderio kuma thogora wa ciringi 250 ukiriha cash, no ningi no urihe kahora urihe ciringi 200 tuhurire thimu 0707 177 177. Thank you so much mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwingi, welcome back. Na kumenyithia te weekend ino ya Easter mwago uria ugukorwo kuria Naivasha Dohana mwago ni hinda ria Safari Rally Easter edition, na ithuĩ Kameme Kayuka Mwingi tunyitanĩire na Kameme TV ni tukuharĩrĩirie mugithi munene muno turakurehera mugithi wa WRC kuria Heritage Resort Naivasha ni umuthi utuku, na mugithi ugukorwo kirurumio ni mundu gwitwo Ithaka wa Jane, Joyce wa Mama, Tony Young na mundu gwitwo Ngaru ya Junior. Special appearance ya mundu gwitwo Baby Tops, Chef Gathemba, Goni Watho Itagatha ya Dennis Gatonyo Mbogwa Men hamwe na mundu gwitwo Mansaimo Nakata. Na kuingira mugithi wa WRC ni ciringi 500 regular na ciringi 1000 VIP. Ni umuthi utuko kuria kundu gugwitwo Heritage Resort Naivasha. Ukugaga atia riu ni ri tukuga atiriri twina muthoni umuthi ri ai ne gwapitie na rwimbo rwa gospel ni nye muthana nyita ndi jabagia da gospel no riu hindi ingi ni ngai ngiongerera mandaco mau marokanira hana gospel ngai ya kana ndui kama Pastor Pastor Jakufu ni Jakufu Pastor Jakufu ni wakiigua tiai kunyithania na pasa hizi dodo no support kamwana ni ya ukoherethu akiugire atiriri o undu na ihinda ya very nice o undu na ihinda ria guo riu riuma ihinda ria mugithi rio tutingikimunu ha kigoco kinini kia nyimbo 2-3 na ni mwagithakirwo o we nduma ho muthoni kamwana atana twira kuria raina ri tabo twire no now weko live mwena wa Facebook na no wega theri ati Wangari akumana guku rungu kumaria guku inagwo atutanaingira kigoco ri athire chini kwa chini athie nginya rungu kigoco gikirikanire akuna guku rungu mwena wa Facebook ni ndona mundu gwitwo Kongo Virginia akoiga lovely kamwana wa Jeni, ndona mundu gwitwo
Githua Juja Farm ndona Koigi wa Mangu ndona mundu gwitwo Ben Mwangi Philip Goge ndona mundu gwitwo Richard Moas akoiga sasa Masai naisha kwa nini ndona mundu gwitwo David Jathi akoiga Powerful Kamwana ndona mundu gwitwo Mary Wambui Karanja akoiga Fire na mundu gwitwo Bob Bramalakata Bomb akoiga ongeze mimi uciore na mano ukaleta gukinothia kana caragu ni mwageithie no wanyoike mechanic na wanyoike ri ndiamenya niki kioru nake anyoike geitheka message yaku ya 2001 ni twamiona kiriine guothe no kameme maina jipondo enda kuona asante sana mundu ogwetwo ni uri ongiete geithiria Stacy andu na inyuothe mwatwandikira kamwana umuthi mwago Leo umuthi ni muthenya wa Juma turathi kundu gwitagwo Nyeri Chaka Town. Yes. Ndiko turaina kirabu gitagwo Nomads Grill and Lodge. Aikari othe anyire muragia niri ihinda niri tupatane leo na ndigiriganirwo ku announce wakaji watu wa Machakos. Friday lero kareke ndimere ni ngathi kuu niguo ngarehe mugithi wakwa mbere Machakos by the way. Koguo oya ukambani lego le ukambani nikuo tugakorwo muthenya wa Friday yo koguo mwiharirie muno reke ndimere ni hanigetha mahote kumenya geithie mundu gwitwo Jeff Kamau, he is a friend of mine na ni akijire ndikimugeithia mitambo-ini nigetha akiigwe akirisete na ndeto ni na ru mwire wethete ku ri he mundu uroria namba mundu namba yakwa ya thimu mundu ngienda gukugurira gikombe kia mai by the way ukono akenio ni mahunjio momuthi despite twaina gospel ithatu no the kawani na namba yakwa ni 0790 073 956 0790 956 uratengera muno okay kahora muthikiriria wa kameme haria hothe uri ona inyuĩ Facebook namba yakwa ni 0790 073 956 we nawe urathi na kutoima haha kuria kamwana igukorwo ni kuo gukorwo tuthie waga tuthie kuria Nyeri tuthiete Nyeri tuma ndiga kwa for lift ni ndaima haha ri ndathie practice ya kwaya okay ni undu wa rucio kwaya kanitha itu mucendo no ria na mundu gwitwo geithani okugeithani na ihenya ndu wa matha yes jitagwo mucendo ndageithia muthikiriria wothe wa kameme aria hothe ari geithie mukuru wakwe mwena Nyandarua geithie bishop na geithie wa Uni muhoro wa Uni we no kuhura mareve sino kuhura mareve onake tago Kioko kaze wazeta ni sawa obo matuku museo wi wata neza wiku kameme niko wenda kukethia nitasalimia maimamu akiwa Machakos anaitwa Catherine na familia yetu yote. Nisalimie Bogi ya Kayole, kina Moro wa Uni, Millionaire, Deno, jeshi yote ya Kayole kabisa. Asante sana ucio no guthakaga keyboard na twina muthoni wa wanja we nawe urathi ku ni ndoima haha Nguthi guteithia urathi ku inako nguthi guteithia mutungatiri kuhariria kihunjio kia rucio na no nyende kugeithia my mom ekuria mwena wa Gicami ni murimo wa Mioro nyina mutungo geithike muno na nyendithire cucu witu Easter njega etagwo wa Kabiaru